Miaka ĩrĩ rĩu yerekeire gũthira kuma rĩrĩa Vielina Wairimu wa Mwangi ahurũkĩire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta akĩrigitwo kuma o mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 2023. Kui ngurutia gũkũ kageria gũkomba mũndũ rĩhage na nginya tugakinya mũico. Private hospital ya Kenyatta nĩ yetagia mbeca nyingĩ mũno. Yoigire mbeca ici ciothe no nginya ikirio kana irĩho ciothe na irĩho rĩmwe ciothe. Rĩu tũtingĩahotire tondũ aya kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo nĩ mendirie aikaria gũkũ wadi ya Kahumbu haha hetagwo Kandani nao nĩ merutĩire na makaruta kĩrĩa gĩothe menakĩo. Na family ĩno nĩ hinyĩrĩkĩte tondũ ndĩrĩ kĩndũ ongerera mũciĩ ũrĩa wĩ harĩa ona gũkũ rorete. Andũ a nyũmba yake makĩendia indo ciao na nginyagia gũcangithia kuma kũrĩ itũũra na andũ a wendi mwega kũrĩa mahotete kuona ciringi 700,000 harĩ thirĩ wa mirioni 1 na 700,000 iria metagio na ũguo gũtigia thirĩ wa mirioni 1 na makĩria iria ithiĩte na mbere na gwĩtara kuma hĩndĩ ĩyo. Ona marũa mandĩkĩirwo nĩ mũmbunge wa Murang'a Betty Maina akĩũria thibitarĩ wa Kenyatta kũrekereria mwĩrĩ ũcio marauga matietĩkĩrirwo. Nĩ twacokire tũkĩremwo nĩ kũrĩha mbeca icio ingĩ. Tũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũngĩendia. Gũkĩrĩ ũguo nyũmba ĩno ya Wairimu na ona andũ a itũũra marehoya mũndũ wa kũmateithia gũthiĩ ngatithio gwa itua rĩa igoti inene rĩa mweri mũthiru rĩrĩa rĩahĩtũkirie atĩ nĩ mũgarũ na watho kũhingĩrĩria mwĩrĩ nĩ ũndũ wa marĩhi na kũngĩaga ũguo kũgĩa andũ a wendi mwega makũmateithia kuona mbeca iria irabatarĩkana. Ona thibitarĩ kona no mahutio metĩkĩre tu marekererie mwĩrĩ no tũkene mũno tondũ haha maathani ma Ngai maratwĩra ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nake nĩ agakundio. Maigire moyaga mbeca kana taitu. Ithuĩ tũtirĩ na taitu. Mũgũnda witũ ndũrĩ na taitu. Maigire tũtangĩrĩa mbeca ciothe nginya ndagĩka ya mũico nginya ciringi ya mũico no korwo nĩ 10 gũtirĩ hĩndĩ magatũnengere mu. Mĩaka ĩrĩ ĩgĩthiĩ gũthira rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa Wairimu ahurũkire, bamĩrĩ yake ĩrerĩgĩrĩra nĩ gũkorwo ĩkĩona ũteithio wa kũhota kũmũhurũkia. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandani Kahumbu Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.